Njera-inĩ, njera-inĩ kwĩna arutwo ta 75 ma KCSE na nĩ tũkũ hope nĩ megwĩka wega. Nĩũĩ njera ti kuga atĩ nĩ andũ rejected. Njera kwĩna nginya andũ maumaga kũu me lawyers na makauma me professionals na makauma me nginya doctors. Koguo njera ti kuga nĩ andũ arĩa rejected in society, na nĩkĩo tũramĩta Correctional Services Department, tondũ andũ acu me kũu, acu mabĩtanĩtie na mawatho ma bũrũri, nĩka tũrama correct, tũreka reforms nĩguo matuĩke transformed, na tũkamaboyagĩra atĩ ona macoka na gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ mekũhota gũikarania nathuĩ wega. Na nĩkĩo nginya ona kĩthomo nĩ tũrakinyĩrĩria mũno kuonania atĩ kĩthomo no nginya kĩthiĩ na mbere ona andũ me njera-inĩ.